Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News, na angĩkorwo wĩ mũgeni, tuĩka wa gũ-subscribe nĩguo tũnyitanĩre. Na thengio rĩu mũini na mũthigari wa nyĩmbo cia mũgithi ũĩkaine ta Samidoh nĩeyumĩrĩtie kũ address ndeto iria ciakanĩtie mwaki mũnene nenda-inĩ ciĩgiĩ mũtumia wake Eddie Nderitu kũ-relocate mwena wa USA na bamĩrĩ yake, ndeto iria akenya aingĩ maugĩte Eddie should not think of coming back to the country, na Eddie agagĩthing'ĩrĩrio kũ-settle na kũ-relocate kabisa kũu America. Amwe makiuga it's really giving her peace. Even her friend and relative Bernice Saroni, ũrĩa ũmũnyitĩte ũgeni akĩkũngũĩrwo nĩ kũnyitĩrĩra Eddie na ciana ciake, Eddie akiuga ndeciragia mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya ekore harĩa arĩ ona kana gũtwara ciana ciake bũrũri wa Amerika, akiuga nĩ hinya wa mahoya. Na Eddie kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Facebook augĩte, "You are entering spaces you don't think you qualify for because God opened the door for you." Akiuga mĩrango ĩno ya ũgarũrũku wa mũtũrĩre wake ĩhingũkĩte nĩ hinya wa Ngai, ũndũ ũrĩa ũgĩtũmĩte andũ mathiĩ na mbere kũmwĩra aikare kũu Amerika na ndagecirie gũcoka Kenya, kuona gũtirĩ kĩndũ kĩega angĩkorwo agĩcokera bũrũri-inĩ. Peter Kĩnũthia Mũcene akĩmwĩra, "You look more and gorgeous too much since you came to America. I think stay here and continue to feel nice in your heart." Akiuga Eddie should continue staying in America. Amwe makĩra Samidoh areke Eddie na bamĩrĩ yake maikare America permanently, kuona kũu kwĩna thayũ na nĩmarakenerera thayũ ũrĩa ũtarĩ na dramas ta iria cikĩonekanaga rĩrĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũrũmĩrĩri ũmwe wa Samidoh nĩamwĩrĩte, "Your family is okay in USA. I wish you can let them enjoy in peace." Na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakarĩtie Samidoh na gũtũma arekererie ciugo ici iria akiugĩte andũ mararia ndeto ici tarĩo magĩbangĩte mĩbango ya gũtwara Eddie na ciana ciake Amerika. Na ta ũrĩa tũkĩũĩ, both Eddie na ciana ciake marĩ USA courtesy ya Bernice Saroni, ũrĩa nĩ first class cousin ya mũini Samidoh. This means Samidoh nĩwe wakĩharĩrĩirie thabarĩ na ũikaro wa bamĩrĩ yake, na koguo ona gũcoka kwao nowe ũrĩgĩbanga. Na Samidoh nĩakĩrespondeire fan ũyũ wake ũrĩa ũmwĩrĩte areke Eddie agĩikare USA kũrĩa kwĩna thayũ, na kũmwĩra, "Ile kiherehere unaongea nayo, mtu angesema ni wewe uliwapeleka huko ukawacha watu wena." Akĩrĩkia na kũmũthekerera, akĩ make it clear atĩ nĩwe akĩũĩ mĩbango ya thabarĩ ĩyo, na kuona ona rĩrĩa Eddie arĩgĩkorwo agĩcoka nowe ũrĩgĩbanga, kuona kĩtũ nowe wakĩmatwarire airport kũmaumagaria rĩrĩa magĩthiaga bũrũri-inĩ wa USA. Akiuga he is responsible na andũ magĩtige kĩherehere kĩu menakĩo. Kikuyu Daily News, subscribe.